maundu maragibangwo kwa ihinda riri Gatonye angikorwo ni urajigua mwaro-ini waku rori wito wa Kameme TV he aria angi maratuthikiriria kuhitukira Kameme FM no tafarira ere gukinyira imwe kwa imwe kuhitukira TV ito ya Kameme na radio ito ya Kameme na no kuri angi nao manatwamukira kuhitukira mitambo-ini ito ya ukinyaniria wa nenda social media tuga gucokeria ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ rucini ruru tukehoka weekend yaku ni rari njega na riu ningi tukenda kuoya mweke tugikwendithiria kiumia kiega we waumagara Ngai arokorwo hamwe nawe urori magukumia ni njui andu aitu ni agwituma maundu mothe marwagirira riu nani ndi guku nigetha ngorwo ngithi na mbere na kwaria na aria mohigiriire maundu ma uthirikari na mundu uria twina nake ni mundu uhigirira maundu maya tondu anatungata ikiro-ini itiganite cia githirikari anatungata ta minister anatungata ta speaker wa bunge anatungata ta attorney general no mutongoria wake makia DP turari horo wa muheshimiwa Justin Muturi twinake nigetha tukorwo tugikinyiriria maundu maria marekekana maria matuhutitie twita Kenya bururi uyu ni witu ithuothe koguo no nyende gukuria na gitio tugithi na mbere na ndereti ino tuikirie ndumiriri ona kana ukiuria kiuria gwetoro kaundu Mheshimiwa nindakena na gutunyita ugeni karibu sana tutirigaine ndwambe ugeithie eroreri na thikiriria itu ni karibu muno ni undu wa kujerera na geithie eroreri ya TV ya Kameme na thikiriria radio ya Kameme na aria angi othe mere muremie gukumia thank you tugundega tutikirigaine kuma kwirigana uhana atia Mheshimiwa na tuika no turake muona no murathie na mbere na gukiariria wananchi na gukiaria maundu ma bururi uyu maundu maikaire atia maundu ikiri kuga na njira njega ri bururi nduikaire wega okay tondu maundu maria turona magithi na mbere ti maundu ma gutuma makuhe andu mwirigiro mwega okay no tukauga atiriri ona kuhana uguo ri no nginya tuthie na mbere gutetera bururi na kuonania kura kwina mahitia nigetha ihi aria meko ni andu mangijitwo ni ngoro njega ri macenjie maundu maria mareka okay no ona maga gucenjia ithuĩ twĩtiarĩ tũnyitanĩire na mũingĩ wa Kenya kuona ũrĩa tũngĩhota gũcenjia maũndũ mamwe tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno moru matarathiĩ matareka wega ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩmakia a Kenya na maũndũ marĩa maronekanire weekend ĩno nĩ ũhoro wa njangiri kana goons micemanio yanyu nĩ ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩrwo andũ matharĩkĩirwo kanitha-inĩ andũ manatharĩkĩrwo mathiko-inĩ na tũreciragia ũhoro ũyũ tondũ minister nĩ akoretwo akiuganga maũndũ maya nĩ megũthira tũreciria maũndũ nĩ megũthira marathirathira no rĩu tũkona maũndũ maya no kwĩhĩrĩria marehĩrĩria mũramũkĩra ndeto ĩno ya ũhoro ũyũ wa ũhũthĩri wa njangiri kana njangiri kuoneka igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria ũhoro ũcio nĩ ũramwĩkĩra wasiwasi kenjuge nĩ ũhoro wa ni ũhoro mũru tondu ũroneka ũgĩkĩka na ũkĩongerereka kuma kahinda karĩa Minister Murkomen arĩkirie gũtangatha atĩ amba gũthiũrũrũka bũrũri agĩcoka akĩrehe riboti nyamũ icio ciake ũrĩa maciĩtaga ndonete agĩthiũrũrũkanga thĩinĩ wa bũrũri kũndũ kũingĩ agacoka akarehe riboti mũthenya ũcio aheanire riboti president yariho na kindu kimwe kĩrĩa mehĩtire mũno hau nĩ kuga atĩ nĩ mekũnina ũhoro ũyũ wa njangiri gũkorwo nĩ irathiĩ gũthũkia mĩcemanio kana kũgiria andũ meke maũndũ mao ma kawaida mathiko gũthiĩ kũhoya kanitha-inĩ na mĩcemanio ona ya siasa nĩ mehĩtire makiuga nĩ mekũnina no bahati njũru nĩ atĩ ona marĩkĩtie kuga ũguo no tũrathiĩ na mbere kuona atĩ maũndũ mau no kuongerereka marongerereka handũ ha kũnyiha na tuge nĩ tũreciria nĩ tũkũmarĩria twarĩrie nginya mũnene wa bũrũri twarĩrie arĩa angĩ othe marũgamĩrĩire honge icio cia wagĩrĩru wa bũrũri nĩgetha mamenye atĩ andũ rĩ Kenya ya ũmũthĩ ti Kenya ya mĩaka ya 1990 na mamenye atĩ kaundu kangĩ ka itũra-inĩ haha kamenyekaga dunia yothe
koguo nĩ tureciria kwandĩkĩra mũnene wa borithi na arĩa angĩ tũrona ta hihi maremetwo nĩ wĩra wao wa kwaga kana korwo nĩ maraheana ũtari ũrĩa wagĩrĩire tukona tutarathikĩrĩrio kuo no twende ta tongoria ya bũrũri ũyũ twĩre ona thĩ ciothe tumere rĩu Kenya nĩ kwenda mũrĩkwo nĩrwo wega tondũ Kenya ti ũndũ ũmwe na mabũrũri marĩa mangĩ kũndũ gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno kwĩna mawabici ma United Nations UNEP in fact wabici ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Global South ĩgũkũ Nairobi na koguo kaũndũ kanini kagĩthũkia wagĩrĩru wa kana wagĩthayũ gũkũ bũrũri ũyũ nĩ kaũndũ kagĩtũma bũrũri ũyũ ũgĩe na rĩtwa rĩũru mũno no rĩmwe gũgĩtuĩkaga atĩ nĩ inyuĩ mwĩhũraga atĩ nĩgetha mũiguĩrwo tha ona gwatuĩka atĩ ona ngamĩcinganga nĩ mũhoyaga ngakũ kwana gwetwo ũguo njiguĩte ona ndĩrĩa mwanake ũretwo Murkomen na akenjue tarĩu nĩnjĩtĩkanagia na Rigathĩ arauga mahĩtia marĩa mekĩkire mũno na William Ruto rĩ nĩ kũhe mwanake mũnini wĩra ta ũcio nĩ wĩra mũritũ mwanake ũcio ndarĩ aranyita ũritũ wa ndoketi iria aheirwo rĩu gũthiĩ kuga atĩ no tũkue njangiri iria igathũkia mũcemanio witũ tũkorwo tũgĩka atĩ nĩgetha mũiguĩrwo tha ithuĩ tũragirie tũtirenda kũiguĩrwo tha tũthiaga mĩcemanio itũ na twĩtanaga mĩcemanio nĩgetha tũthiĩ twarĩrie a Kenya tũmere wa mbere bũrũri ũyũ nĩ wĩra witũ kũringana na ũrĩa twerĩte andũ nĩ kũmekĩra tiguo areka na tũgoka tũmere ithuĩ tũngĩingĩra rĩ ũrĩa tũngĩgĩka rĩu ũngĩkorwo wĩtĩte mũcemanio wa mũthemba ũcio ũthiĩ ũkahe andũ ũhoro ta ũcio rĩ ũngĩcoka ningĩ ũkue njangiri icio ũgeithũkie nĩ wakĩheana message yaku koguo nĩ ĩtagwo na gĩthũngũ andũ maugaga nĩ kĩndũ it is laughable ona nĩtakwaga gwĩciria kuga atĩ ithuĩ yenyewe no tũkue njangiri ciũke ithũkie mĩcemanio itũ kana tũkue njangiri rĩrĩa tũrathiĩ mahoya kanitha handũ tũmoke gũikia tear gas ningĩ rĩu rĩ thirikari yothe ĩthuragwo kũndũ wa mbere nĩũndũ wa kũheana security ya mwananchi wa bũrũri ũcio ĩndĩ kũratuĩka nĩ gũikirio tear gas kanitha-inĩ rĩ kana mũcemanio-inĩ rĩ thirikari ya Kenya ĩkinyĩte handũ ha kuga nĩ ithuĩ tũreka ũguo nĩkĩaga kũremwo maremetwo kũbuatĩrĩra gwĩka meke investigation mone no ũcio ũrekirie tear gas kana ũrekirie mathiko-inĩ kana kanitha-inĩ twacoka harĩa twarĩ 2024 arĩa maugaga atĩ thirikari ĩkauga ndĩramenya nũ ũranyita ciana na nũ ũrathiĩ gũciũraga arabu mũico wa ũhoro rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ thirikari yauga ndiũĩ na ndĩrahota kũmanyita koguo rĩu ndikuona nĩ thirikari nĩ ĩremetwo nĩ wĩra wayo no kĩrĩa kĩacokire kũmakia andũ rĩ nĩ kũigua Ruto acokete kũrũgama akauga atĩrĩrĩ harĩa manyitwo twarekirie kuona nĩo marutaga wĩra ũcio rĩu ũkona mũndũ ũyũ rĩ na no nginya tũthiĩ na mbere kwĩra a Kenya tũtirĩ na thirikari ĩramenya ĩna bata na wagĩrĩru ũthii na mbere wa bũrũri ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire na kũheana usalama thĩinĩ wa bũrũri no hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua oigĩte nĩ ekwĩra mũingĩ ũmũgitĩre rĩ twagĩrĩirwo kũinterpret ũndũ ũcio ta atĩa Mheshimiwa rĩu rĩ tondũ kũngĩtũmwo njangiri kũndũ rĩ na njangiri icio ciũkĩte hamwe na borithi rĩ no nginya naguo mũingĩ ũrĩa ũkire gũthikĩrĩria no nginya naguo ũthondeke kaũndũ ka kuonania tũkĩmwĩtĩkĩria mũke mũhũre mũrũ witũ ti haro
rigathe ndere yuga gukorwo ati kuria turoka ri Okay. Tuoka mona andu mona Njagiri mucihure ndere yuga uguo. Okay. Ne kuga mwarekerio goons cia kumutharikira mwena goons cia kumugitira kana tutire na goons ithuĩ tutire na goons ithuĩ twina mwananchi. Okay. Nĩ mũreciria hihi ũhoro ũyũ wa Njagiri nĩ strategy ĩngĩũka kũhũthĩka nĩ ũndũ wa ithurano, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mareciria no korwo nĩ strategy ĩkahũthĩrwo nĩgetha andũ magĩe guoya wa kũikia kura hihi tũgĩkinya 2027? Nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro tũreka nĩ ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ preludes. Nĩ kwĩharĩria. Ruto na andũ ake marĩa kwĩharĩria meke kĩndũ gĩtagwo voter suppression. Tondũ mangĩtĩkĩrio mathiĩ na mbere ũguo mareka rĩ, Njagiri icio kahinda ga gũikia kura nĩ igatũmwo strongholds citũ. Okay. Igerie kũrehe waganu wa mĩthemba na mĩthemba toguo mareka. Na ndwĩrĩ kũngĩkwo ũguo rĩ, andũ aingĩ ona ti arĩa akũrũ peke yake, ona mũndũ tawe ũngĩkora handũ nĩ agĩire haro rĩ, ona we ndũgwĩtĩkĩra gũthiĩ kuo. Koguo nĩ tũrona na nĩ tũrageria ona ithuĩ no tũrageria kũbanga na tũkũandress. Moiga nĩ mũkwandĩkĩra thirikari marũa nĩ ũhoro ũcio? Nĩ tũkũmandĩkĩra marũa mwandĩka macoke mage gwĩka. Tũcoke tũmenyithie international community. Tondũ Kenya is a member of the international community. Yes. Okay. We have the system cia kira United Nations, African Union. Onago African Union ni agĩtuĩkire ni anyihirie hinya mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa kuga atĩ matirenda kũingĩrĩra maũndũ ma thĩinĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Ĩyo nĩ weakness imwe niĩ nyonete, tondũ nĩ wagĩrĩirwo akorwo wĩ neighbor rĩ, mũrĩa mũtũraine nake ũngĩona kaũndũ gagĩkĩka gwake rĩ na ti kega rĩ, wĩna kĩhoto gĩa kũmwĩta, tondũ ti ũthũ mwĩ naguo kũmwĩra kaũndũ kau ndĩrona gagĩka gwaku rĩ ti kega. No rĩu nĩwona ũrĩa gũkoretwo gũgĩikara ta rĩu gũkũ East Africa, maũndũ marĩa tũrona mekĩka mabũrũri marĩa me hakuhĩ na ithuĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akiuga hau tuinona ũhoro kĩrĩ wega. No rĩu na ithuĩ rĩ tũkaga kĩndũ gĩtagwo moral authority kana moral courage ya gũthiĩ kugeria kwana tũratara mũndũ. Tondũ agĩkorwo gũkũ noguo tũreka rĩ, tũngĩthiĩ gũtara mũndũ ũngĩtũmĩra atĩa? Rĩu mũndũ agũkwĩra atĩrĩrĩ weherie kĩhuti kĩu kĩnene mũno kĩritho rĩaku. Twehereire goons no gũkoretwo gũkĩario ũhoro wa ukatili wa borithi kũhũthĩra hinya ũtagĩrĩire. Waringithania maũndũ maya ma borithi nĩ mararatha andũ, goons nĩ irahũthĩka, andũ aingĩ mekĩra combination ĩyo makoiga bũrũri wa Kenya nĩ ũgwĩte kana nĩ ũcokete thutha, iria ciĩtagwo dark days. Do you agree? Nĩ ũhoro wa ma. Bũrũri witũ nĩ ũcokete thĩ mũno na nĩ tondũ wa ũtongoria mũũru, ũtongoria wa maheni. Tondũ atirĩ bata wa ndũgame haha njuge atĩ ndira support ũhoro wa Njagiri, no ũngĩcoka wauma hau rĩ, ona mwana mũnini rĩ akona Njagiri irathiũrũrũka ikuĩte thimbũ na me hamwe na borithi, ũhoro ũcio ũngĩgũkua atĩa? Gĩtũ kĩona rĩu nĩ ũtongoria twĩnaguo nĩ ũtongoria wa maheni. Koguo nĩ ũhoro wa ma. Ona iria kwakoragwo na maũndũ ma mũthemba ũcio mĩaka ĩngĩ ya 1990s rĩ, ndũrĩ waigua ndũngĩonire borithi magĩthiĩ hamwe na Njagiri. No ũmũthĩ ũyũ borithi na namenya rĩu kĩndũ kĩmwe kĩratũmakia mũno nĩ tondũ rĩrĩ twĩna katiba njerũ na yaugĩte borithi ĩkorwo ĩ independent. Na ũngĩririkana rĩrĩa twekaga campaign rĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ ageragia mũno akauga ndakenda siasa ciake
ikorwo igĩtongorio nĩ borithi Sure. kana aruti a wĩra a thirikari aragia wega mũno never again nĩguo augaga borithi marute wĩra wao ithuĩ siasa ithuĩ tũrute twathiĩ kũrĩa rĩ tukorwo nĩ macindano ma meciria na sera nĩguo augaga hĩndĩ ĩyo no kumbe nĩ mũndũ William Ruto na nĩguo njĩrĩte andũ Kenya maita maingĩ William Ruto egũkũrora ũguo straight in the face ũrĩa egũkwĩra akũhenia kũrorete ũguo na rĩu nĩguo athomithĩtie andũ ake Murkomen tũmũndũ tũnini rĩu na maminista mangĩ-rĩ amekĩrire guoya gũtirĩ minista ũngĩhota kwaria kaũndũ sensible othe metigĩrĩre ndikĩũĩ ona ndimenyaga nĩkĩ ona hatirĩ bata gũkorwo na cabinet tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩaria kaũndũ tofauti angĩhũrwo thimũ nĩ Ruto manjĩge kũinaina ũguo ũkarigwo nĩ kĩĩ nĩ mainainaga niĩ ndũĩ twatũraga nao nĩ andũ burĩ mũno gũtirĩ ona gũtirĩ minista rĩu mũndũ maragia rĩu na Ruto nĩ Murkomen so nĩ kuga ministers aingĩ ona matingĩhota kwĩra president harĩa hatarathi wega kana matingĩtĩkĩra nĩ metigĩrĩte mũno kũbutwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũbutwo no ningĩ na niĩ ngauga atĩrĩrĩ unless ũkorwo nawe he kaũndũ koru wĩkaga ndwagĩrĩirwo gwĩtigĩra kũbutwo nĩ kuonania we ũretigĩra kũbutwo rĩ he kaũndũ koru wĩkaga thĩinĩ wa thirikari na kana he kaũndũ ũngĩkorwo hihi mwaneka na Ruto nĩ wamenya ndũngĩhota rĩu ũkaga moral courage kana authority ya kũmwĩra haha ti hega tondũ iye ũrĩa twekire mũthenya ũrĩa ũngĩ rĩu mũndũ ta niĩ rĩu niĩ Ruto nĩ aremirwo tondũ nĩ waririkana gĩkwĩra atĩrĩrĩ ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya mbunge ya public investments niĩ ndekire investigation ya ũhoro ũyũ waragio wa Ruto ũrĩa acokire gũthitangwo nĩ ũndũ wa kũiya mbeca cia Kenya Pipeline akĩmahenia nĩ ekũmenderia mũgũnda wa Ngong Forest nĩ ndarĩ chairman na nginya hĩndĩ ĩyo twĩ thĩinĩ wa opposition twĩ KANU Ruto ageria gũkũnjĩra ngakĩanga mbeca ici nĩ twekire campaign nacio ngĩmwĩra aca tiga ũhoro ũcio ici nĩ mbeca cia mũingĩ kũni nĩ anjũĩ na ndangĩhota nĩ amenyaga ndangĩhota kũniam twist so idea minister no akararie president up to what extent nĩgetha ndĩgakĩoneke hana insubordination thĩinĩ wa in a respectful way rĩ mũndũ nĩ athiaga ũkamwĩra atĩrĩrĩ ũkamwĩra ĩno rĩ ũguo ĩhana rĩ ti njega ona kana thĩinĩ wa mĩcemanio ya cabinet ũkarũgama ũkauga atĩrĩrĩ ũũ minister ũyũ arauga rĩ ti ũndũ mwega nĩ ũndũ wa itũmi ũkaheana itũmi ciaku na ũgathikĩrĩrio no rĩu gũtihana ũguo cabinet ya William Ruto ũngĩona kaũndũ minister anjia kũheana kũpresent kaũndũ rĩ ũguo Ruto nĩ oerera igũrũ ũkamenya hau na interest ya William nĩ ũguo nĩguo gũthiaga na mbere rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo ndĩrakwĩra gũtirĩ minister wĩna courage tiga ũrona magĩũka na gũkũ wakĩmonia harĩa mariko-inĩ Nyandarũa makirĩte ũguo makĩte makarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mauma hau rĩ nĩguo ndĩraiguire angĩ manjia kwaria na gũkũ ndiũĩ mena gũkũ mafactory ingĩ na angĩ mathiĩ mbunge anake nĩguo marathiĩ kwaria no harĩa matingĩetĩkire kwaria no rĩu karigwo rĩu ũyũ nĩ wakĩ no gũkorwo wĩna kaũndũ onawe koru wĩkĩte nĩgetha ũtuĩke atĩ ndũngĩhota kwĩra mũnene haha ti hega ũkũmũkarari kũmwĩra atĩrĩrĩ tũtingĩhota gwĩka ũũ tondũ watho ndũretĩkiria ũguo nĩguo ndekaga so nĩ ũreciria Inspector General of borithi ũcio ndarĩ kĩrĩa ũcio ndũ ekaga ũrĩa Ruto arenda ndarĩ ũndũ ũngĩona Inspector General wa borithi nĩ arathiĩ nginya mĩcemanio ndwamwonire hĩndĩ ĩmwe na kũrĩa Nyĩrĩ agĩthiĩ kwake na akaheo microphone yaria atĩ ageithie andũ karigwo gũkũ nĩ kumwanjia ũhoro ũyũ
Inspector General wa borithi ri athi kweheria andu kari micemani ya public Okay. you know riu ko twina bunge njega ri mangianjire uhoro wa kumweheria wabici Okay. tondu riu niko ni a lose kiria independence ria ahetwo thiini wa katiba no riu tondu gutire bunge iria ikuo ni chorus ya kuina chorus ya Ruto angimera ke Inspector General ke marumu areka ni sawa. Okay. Riu ungimenya bunge wira wayo one of the kiria uria munene muno ni wira wa oversight na ya oversight state officers. Okay. Inspector General ni state officer ni matigio mati nduri waigua maona makiria kugo ni kile mahitia kana kiki. Okay. Mwana kana sawa riu na gwatumirwo goons no sawa magathi haria bunge kuina rwimbo tu uria William Ruto matwara Singapore ndiyo kana na magereire kana ni age kiuri mena maundu maingi muno tareke twena na gukuria atiriri waiga bunge iyo ne athire ndudu-inĩ ya ministers ati gutiri ungiaria ona ngimenya kaundu gaka ti kega so o matingiruta wira wa kwa advice tondu magi gukorwo me advice as a president no tuge magoti ni matigarite as taraini ya muthia ya defense kana ungiuga ati state ya magoti ungimithurima ungiuga iha magoti hari ona ka hope okay atari kanene muno tondu kwina majaji mamwe magirora uguo tumone ta thirikari ni gwerenda uguo meguthi kururu uguo megutua cira kuringana na marona mareciria thirikari ona gutie mundu korwo akimahurira thimu ni mageciria tu makarora uguo geciria thirikari no ni gwerenda egiado na ni gucokia thutha handu twari miaka ya early 90s arikana hedi andu manyitagwo magatwarwo igoti-ini hwaini no riu mundu jaji arora uguo akiona no woka ni cunga kamene uguo thirikari ina yenda mundu uyu oho riu mundu atwegero kuringana na jaji uria woka acha prosecutor woka woka ndio ni cunga ari DPP riu andu magoti mathia makona niwe woka kamenya uguo thirikari yenda uyu oho okay ukaimwo bill maundu ma mithemba iyo aria twinao riu ri matireka uguo muno no ungirora tariu rawathi kuigua mundu ni aheo board tumaite tunini ukaigua ati waheo board ya milioni 5 karigwo board ni kindu ya gutuma ya kuhakikisha ati rucio ni ugacoka igoti-ini riria ugetwo no ungirora condition iria imwe iroka na majaji mamwe magistrate ki ukona haha uyu ndanahuthira akiri ciake kana ndanamenya ni kigi kiho but ekejuge turi na munyaka kidogo hena majaji mekuo still mena principle akio na teru acio amwe ne orona ruma ota guthie makagiria thirikari makarugamia mundu mwe thirikari ireka woria guku kaigua Ruto anegenete no at least magoti ti moru muno ona Chief Justice ni arageria muno ni arageria tondu ni andu matari mamwe understand do andu monaga Martha Koome soft but ni mutumia ukoragwo very resolute ni etikitie muno horo wa rule of law no tikuga ati ndagiaria na president kana aria na bunge tondu maundu maya mangi mekagwo ri muracabu bururi umwe muracabu andu amwe ni arenda budget agathi akauga turenda budget ya muthemba muna mbeca cigana ona riu is up to the bunge na aria angi mamwe no ndatuika ndaria atuika ati akatuika shy ni kwaria maundu macio koguo for that reason ni ndimuhete gitio na ni undu wa gukorwo that resolute ni atumite majaji mamwe magakorwo nao mena kiria mena strength capacity ya kuregana na maundu mamwe
moru ma thirikari mundu ranjira u comment kaundu gaka twagwetaga police brutality ne tuone athuri akuru a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mathiĩte mahoya shrine kũrĩa Gĩthũngũri kũrĩa kũratuĩka nĩ mũgũnda wa eka 58 na marathiaga mahoyanga nĩgetha macoke mehoe thirikari ĩtige gũthũkia ĩroneka cultural ha ũndũire wa Mũgĩkũyũ marahũrwo tear gas ũngiuga atĩ ũhoro ũyũ wa ucio nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na nĩ rĩu ndanaruta wĩra Gĩthũngũri igoti-inĩ nĩ njũĩ hau na tondũ nĩ shrine cultural shrine ya Gĩkũyũ rĩ gũtuĩka atĩ thirikari nĩ ĩrauga nĩ ĩgũthiĩ gwaka nyũmba hau nĩ mahĩtia manene mũno na athuri magĩthiĩ gwĩka maũndũ mahoya mao niĩ na ndĩke mũthuri ona niĩ nĩ ũru mũno tondũ Kenya ũrĩa gugĩte gatene rĩ Kenya nĩ member ya United Nations family na thĩinĩ wa resolution yahĩtũkirio nĩ United Nations Security Council number 2347 2347 eugire cultural shrines, any interference with cultural shrines is a war crime. Na International Criminal Court ikihitukia judgment landmark decision acknowledging ati guthakira cultural shrines cia any community is a war crime which can be tried at the ICC. Ndio rugo William Ruto areka rĩu thaa ici na thirikari yake no tura document ndio my friend Rigathi akiuga ni ahe mawakiri atongorio ni Paul Mwite muthuri twete gitio muno atongorie mawakiri kufuatĩrĩra ũhoro ũcio wa gũthiĩ ku desecrate na Gĩthũngũ cultural shrine ya Gĩthũngũri tondũ ucio nĩ ũhoro tona twagĩrĩirwo kũũtwara nginya ICC tondũ na koretwo kwĩna example ti atĩ nĩ ũndũ wa mbere kũrĩa West Africa kũndũ gwetagwo history gwetagwo Timbuktu gwatuĩkire nĩ andũ mathire gũthiĩ gũthakĩra kũndũ kũu rĩ International Criminal Court nĩ yatuire ati that was an offense under international law under the International Crimes Act koguo rĩu ũguo borithi marekira gũthiĩ kũhũra athuri magĩka ceremony yao ya mahoya thĩinĩ wa shrine a cultural shrine is an affront to the Gĩkũyũ community na tumenye nginya katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa cultural shrines based on the provisions ya article 11 ya constitution koguo niĩ ona niĩ nĩ ngũnyitana na arĩa angĩ I don't know what you say in Kikuyu, condemn in the strongest terms possible. Gũkũmithia yes ũhoro ũcio ũrekĩkire ũrekirwo nĩ borithi itũmĩtwo nĩ thirikari ya Ruto gũthiĩ gũikĩria athuri respected elders magĩtongoria mahoya thĩinĩ wa shrine yao na kana nĩkĩ William Ruto amenye ona kana kenyũmba kana kĩa hinya tondũ thikũ ici nĩ wamenya nginya mama ona cia igoti ndarathikĩrĩria amenye no ithuĩ twarĩ kuo no ithuĩ tũgakorwo kuo ndegũtũrehera manyũmba kũu ndanakora andũ makiuma marima-inĩ kũu nĩgetha atuĩke nĩ harĩa aronire hega kuoya nĩ shrine ĩyo tũkũmwe onyo ũguo arerirwo nĩ athuri emenyerere mũno athuri amwe no ndĩraigua no marakorora nĩ athuri akũrũ a mĩaka 70 kĩndũ ndaigua no marakorora nĩ ũndũ wa tear gas ĩno tear gas anga njiguaga andũ makiuga ona gatitera ya tene anga nĩ yarũrarũririo rĩu tikĩũĩ reke mwecimwe tũke ũhoro wa IEBC tondũ gaka nĩko kaũndũ kangĩ gakoretwo gakĩarĩrĩrio mũno na nĩ njiguĩte mũkĩaria ũhoro wa kamĩtĩ ya IEBC mateta manyu meha megiĩ IEBC
twambĩrĩrie atĩ ũrĩ kũringana na gwĩtĩka gwa iguithanĩtio mbere rĩ atĩ commissioners makĩappointwo rĩ mĩena yerĩ ya siasa nĩ ĩgakorwo ĩkĩhusishwo no maũndũ macio Ruto nĩamaikirie in the dustbin ngwĩciria mageithania na Raila nĩ atuire rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya agĩrĩirwo kwaria nake agĩthiĩ akĩappoint commissioners yake na ikĩo tugaga commission ĩno nĩ ya Ruto no ndĩkĩrĩ na ũhoro tondũ tũtinguga atĩ meherio wabici-inĩ thaa ici tondũ ũguo nĩguo Ruto agĩenda tũngiuga commissioners tũngiuga atĩ meherio thaa ici rĩ Ruto angĩhũrahũra hĩ mũno no etane mahoya gũkũ State House nĩ gũkena rĩu nĩamenya gũtigakorwo gĩthurano 2027 mwaka ũyũ tũroka koguo ithuĩ tũtirenda mehere no nginya tũthiĩ na mbere kũmera ũrĩa kwagĩrĩire na tuonanie na marega kũmwe nĩ tũgũthiĩ magoti-inĩ tondũ no nginya tũtingĩkira ũguo tondũ tũrenda kura ĩrĩa andũ magaikia mũndũ aikie kura yake rĩ ĩkorwo nĩ ĩratarwo. Okay, sure. Let every vote count. Kura nĩ yonanagia wendi wa mũingĩ no nĩ tuonete maũndũ makoretwo namo marageria gwĩka ũkora na ũguo ndikwenda kũheana example ĩyo tondũ ũhoro ũcio wĩ igoti-inĩ ũmũthĩ nĩguo scrutiny kũrĩa mbere North ĩranjio ũmũthĩ nĩ ngĩamũhe example lakini ndĩkendie ku no njuge niĩ nĩnderĩtwo nĩ andũ nona commission na nĩ kuma ti atĩ nĩ ĩno yanjia ĩkoretwo eka practice gakoretwo ho ũkerwo thiĩ woe kura no ya kura rĩ mũthenya wa gũikia kura ũkerwo ndũgoke na kandi ĩyo ũkara kĩbandĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ kandi ĩno waheagwo yake no rĩa tondũ tũtioke ona tũgĩthiĩ ona 2017 tũgĩthiĩ gũikia rĩ niĩ ndĩa ndathire ngĩrwo hatirĩ bata wa gũka na kandi tondũ niĩ kandi yakwa nĩ ngoragwo nayo ngĩũria nĩkĩ ngĩrwo aca bora kĩbandĩ nĩ kĩiganĩte nĩguo sawa tũtieyũririe nĩkĩ no rĩu mĩkora ĩno ĩtagwo andũ arĩa mokire makĩrehe tekinoronjĩ ĩno ĩtagwo ya smartmatic nĩ monire weakness ĩno ũhoro ũcio wa gũikia kura na kĩbandĩ na rĩu makĩrehe ũngĩkorwo no ũthome audit report ĩrĩa yekirwo nĩ PMG 2022 nĩonanirie kwarĩ na andũ marĩ duplicate voters ukona mũndũ nĩandĩkithĩtio maita ta merĩ kana matatũ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrona maũndũ macio no maroneka koguo ũngĩathire ũkona ũngĩona report ĩno yugaga ũhoro wa super returning officers na super users backdoor access andũ maretwo smartmatic technology yao nĩguo mareka na ĩkĩ wonaga makiuga nĩ mekwenda kũ-integrate data ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa SHA nĩguo Ruto agĩtira akĩhũra gĩthũri ũrĩa andũ mandĩkithĩtio thĩinĩ wa SHA kwĩyandĩkithia nĩguo gũthondekwo anyway data ĩyo rĩ nĩyo maroya maka-integrate na ya ABC niĩ nderirwo nĩ andũ 2 places mũthenya ũmwe twĩ Naikuru mĩcemanio-inĩ yaitũ mĩcemanio na athuri arata akwa amwe anake anini makĩnjĩra sorry twokire no nĩ indo irĩ kũrĩhwo twarĩhĩtwo ngĩmoria kũ twokire kũrĩa kwanyu na tũgĩikia kura ngurubu ĩrĩa twarehetwo that is better no rĩu manjĩra ũguo rĩ ngĩona ndietĩkirie no tũgĩthiĩ na mbere na mĩcemanio twekaga rĩ nĩ wikendi twathire raundi ya Naikuru tũkĩrĩkĩria Nyĩrĩ twarĩkĩria Nyĩrĩ twĩ harĩa hau in the evening tukĩrĩa dinner rĩ
hayuka ningi anake agi arata ndindi moi ki pole mheshimiwa ke kura kwanyu tuokire no ningire uri kuri watu arihitwo ni wika atia tugia yokire guikia kura okay kimuria kai mwandike ile kura ku kijirasha Fiu tu wa ndiraiguite the previous day ndero ni andu na ikura thina maikirie kura ri gituika interest kumenya ni ati uria gwathire makijirasha rwi ukana kibandi ri wahinya kimskit bicha yaku ikaumira ukayo ballot wathi waikia kiririkana kweli okay gutia huthagirwo voter register iria gukanya ritwa ria mundu gutiari no wathi riu urona ni undu wa naihenya ukona ni efficiency andu arĩa matuĩkire efficient muno wekira wahinya thumb kidole ri bicha yaku ikaumira ukaheo maratathi ukathi ukaikia kura na ukathi okay so yajia gweka uchunguzi wakwa independent review so ndonire ai uhoro thikiria au ni thina uri na no nginya maundu macio tuma correct okay tiate ni kiru ya gwitigira tondu gaka reka uru tungi correct ko insist riri no nginya voters register ikorwo ho I see mundu aikia kura tondu ugioka uikie kura haha ri uroro thini wa voter register kimski no ekwa identify no ugoro hare wageri rukiurio le voters card ya sure pogu nikio turauga kambuni ino ya Smartmatic no nginya yehere na kadarathi ndirahirio kadarathi iyo ri ndui ndiathirite mundu urathire Marjan ona ndaigua gwiko kureku athie ucio ni mundu wagirwo kurwe njera tondu a extended kadarathi iyo kinyume cha sheria tugutia ucio ti wira wake ndari na hinya ndari na hinya wa gwika uguo utare commission sure a extended kadarathi iyo ekire wika mena gaka kegu ona gaka kegu karetwo sunguli kadarathi iyo no ma extended illegally ona ya ku print ballot ekio company igitagwo Lycos ya kuma Greece printaga ballot papers kamoru gaka karetwo sunguli gaka acting CEO geku ni koi uhoro ucio okay ni wira uria mekite commissioners metagwo Cherera 4 yes actually makiria makiingira wabici ri makorire kadarathi icio ciathondeketwo acio no athiaga oro uguo ti kindu matiari undu meka mangiahotire gwika maundu ni mekitwo ni Marjan na commissioner mari kuwa Chebukati na Ngulie riu na ni advisor wa Ruto na ni kaundu katagirirwo thini wa governance ri taribu ngirora geko watho ugite atiriri he mawiro tangiheo taribu ndungithie gutuika commissioner wa IBC agorwo ari mubunge okay for the last 5 years inetho ukeheria interest yaku riu mundu ndagikorwo arari commissioner wa IBC nio amenya acio atatu nio matigirwo haria Bomas okay ati umuthi ni advisor wa William Ruto so kejuria mheshimiwa githurano gia 2022 no ndo atondo turauga kiari githurano free and fair riu ekejuge mundu no uge kiari free na wakire mwaho ucio riu ndare mwena ucio yes no uge kiari free no fairness ni questionable tondu maundu mari ndacokire kumenya okay ndacokire kumenya maundu mamwe yuria ni kumareka ni kirathi na mbere na nyine nejugie ni uririkana ni ndagwire titene muno Ruto ri ni tunyithaneri ni anjiririte gite kia running mate okay na no ni ndaiguaga uria mararia andu ake a UDA na magokange makanjira ati riu ithuĩ twĩ thĩinĩ wa UDA turauga no nginya running mate aume kĩama-inĩ kĩa UDA wewe wa DP ngĩmera niĩ ndingĩũka UDA okay ĩyo ndaregire koguo mũthenya ũmwe rĩ Ruto akĩhũrĩra thimũ ndĩ Mombatha nĩ weekend ĩno rĩgũka rĩu nĩgetha oke atangathe running mate okay Friday ũngĩũka hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ harĩa
residence ya deputy president ngikora andu angi agutukianjia ruto ngiro ario area rĩrĩa twaikarangire mũno rĩ ngĩtũmana ngiuga rĩu erwo nĩ ndathiĩ nĩ njũkire no nĩ ndathiĩ agĩtũmana ngiuga ndigathiĩ njeterera nini rĩrĩa aumire kĩarĩkia rĩu nĩ gũkinyire kĩndũ thaa ĩmwe ũguo na nuthu cia hwaĩ-inĩ agĩũka akĩnjĩta tũgĩthiĩ ũguo tũthiĩte ũguo akĩarangia akĩnjĩra rĩu nĩguo anjĩrire rĩu andũ ake nĩ marehete thĩna ngĩmara nĩiguĩte ndĩna riboti ĩyo na hatirĩ thĩna niĩ rĩ niĩ kĩrĩa itarenda ndirenda wĩra wa speaker nĩnjiganĩtie no na ndikũmind kũrĩa itarutĩte honge ya thirikari ĩrĩa itarutĩte nayo rĩ nĩ executive ĩyo nĩyo interest yakwa agĩkena mũno rĩu rĩrĩa ndamwĩrire niĩ ndirĩ na thĩna ona ngĩappoint mũndũ wa UDA tondũ nĩguo andũ ake majority marenda angĩmwĩra rĩu angĩkorwo twĩna bata na kuhotana rĩ that is a good the best way to go kuo ũhoro ũcio nĩ wamũkeririe mũno akĩona ndiarĩ na maũndũ maingĩ nĩguo rĩu anjĩrire kĩrĩa gĩatũma aikarange aikare anjige hau akĩnjĩra kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba main house arĩ na athuri atatũ arĩa acemanagia nao ikĩmũria arĩkũ rĩu mũndũ nĩ agĩkenire rĩu nĩ agĩa confidence kĩnjĩra mena Chebukati Gulie na gagĩtagwo Mamo karĩa kamũthuri karĩa gakuĩ gakuma Marsabit North Hall marĩ nao kũu nĩo makĩarangagia hĩndĩ gĩthurano gĩtigĩtie kĩndũ mĩeri ĩtatũ ĩyo arĩ mweri wa ĩtano so it's about 3 months too yes less than 3 months tondũ rĩrĩ weekend ĩyo rĩ tũgĩtina Saturday Sunday nĩguo atangathire rigiji mweri wa gatano gwĩkĩra kuo gĩthiĩ gũthira twarĩ less than 3 months to the polling date rĩu niĩ kau ngĩmenya kwahana atĩ rĩu ũyũ nĩtũramenya thirikari ĩrĩa ĩrasupport Raila no nĩwaigua rĩu aya commissioners cia atatũ rĩ nĩ maroka kũu na makehingĩra nyũmba nakũ ngĩmenya haya no ũhoro rĩu macokire kuoneka thutha rĩ metagwo Cherera Ford rĩu rĩrĩa no njuge free no fairness hau ndingĩcomment ndũngĩmenya ndũngĩhota ndiarĩ mũcemanio-inĩ ũcio ndwaheirwo hint at all kĩrĩa kĩarĩ no nĩndonaga nĩ mũkenu nĩndonaga Ruto nĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa kamũcemanio kau marĩ na athuri acio koguo maũndũ marĩa marĩtio mũcemanio ona ũtomoĩ ti maũndũ marakarĩtie whoever ndarakaraga nĩ ũrĩa mararia kũu na twatigana rĩ akĩnjĩra tũgacemania rũciũ the next day kĩroko tene gwake twarĩa breakfast I think kilo 6:30 twacokire kũjoinwo after about 30 minutes nĩtwajoinwo nĩ kĩũnjũrĩ no rĩu ndathi nĩ anjĩrire mũcemanio ũrarĩ mwega ũcio marĩ naguo na athuri acio rĩu ona baadaye ngĩcoka kuona andũ marauga atĩ marora atĩ maugana gũkũ Serena press conference metagwo Cherera 4 nĩndamenyaga haha harĩ o kaũndũ aya mena kaũndũ marauga no matirahota kwaria maũndũ mothe rĩu macoka kwaria later amwe ao kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo transmission ya results process hiyo rĩ document ici ciuka igatuĩka igaconvert igoka PDF na PDF no ĩcorrectwo no yamendwo koguo andũ aya ona kambuni itũ ya Safaricom I think is complicit nĩ maũndũ-inĩ maya koguo IEBC ndingiuga atĩ gĩthurano kĩu kĩarĩ no njuge kĩarĩ free tondũ ndiaiguire kũndũ kwarĩ na intimidation no ndigĩre hau ũhoro wa fairness ndingĩaria mũno so na tondũ watwĩra IEBC ĩno mũigane ya President Ruto na wacoka watwĩra ũhoro wa kaũndũ gekĩkĩte
2022 so nike kigegiria agikorwo wina ngaja ciegi fairness maundu macio mecokere 2027 kamureka atia gutigirira maybe riu ndwi mugire mutare okay riu tondu tukioe macio mari kuo ri itonge turakiuga aya ri maundu mau raiga tukimera rora ri hangi okay tugathie tukauga ati kwathe turenda guthiite igoti-ini kubairwo cira riri no nginya polling stations marogire meku advertise 55,363 polling stations. Yes. No nginya polling stations icio ikorwo ni iramenyeka haria iri ko ni muguthi mucione physically okay tutigekerwo ghost okay thirikari ya Ruto no ikoretwo na ma ghost schools turenda 6 months mbere ya githurano okay miri tatu nega tucirore kweri ino ni iretwo polling station iriku kana center muno tuthie tumenye iho ici ingĩ irerwo gũthondekwo thoko-inĩ icio no nginya tũrege polling station igo thoko-inĩ rĩu gũthondekwo thoko wa mobile sijui ati kũrĩa kwendagĩrio ng'ombe kana mĩnanda ya mũthemba ũcio akore kwĩ kũndũ kũhana ũguo rĩ nakuo no nginya tũthiĩ tuone okay na twina maũndũ maingĩ mũno tũraharĩria ma mũthemba ũcio na ningĩ nĩtũkũria andũ register yarĩka ĩno ĩroka andũ mathiĩ magaceke okay tondũ ũguo ũraigua mũndũ rĩu ta rĩu mwanake ũcio waku ũcio rĩu kĩoko na angĩ ũkaigua mũndũ ndarĩ oya kura no aratuĩka rekondi onania nĩ aikirie kura 2013 2017 na 2022 na nĩ ĩrĩ mwanake arari kuoya kura maũndũ macio nĩ tũkwenda kũmenya na IEBC nĩguo tũramera matige ũhoro wa kwĩhingĩra na hau ũguo maga gũtwĩra ũrĩa mareka nĩ tũkũmonia nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ nĩ mũthiĩte mĩcemanio na IEBC mĩcemanio ĩkoretwo hana atĩa mekaga ũguo no tũramarora ũguo tũrona ati andũ very transparent no nĩ tũkũmanya we are going to smoke them out okay tondũ nĩ tũĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩho na nĩ tũĩ andũ aingĩ mũingĩ wa Kenya nĩ ũrenda Ruto ehere okay na tondũ rĩu arĩa ehokete no hau andũ hangĩ egũciĩ no IEBC okay na nĩkĩo tũkoretwo tũmĩmũrĩkĩte mũno tondũ tũngĩenda wendi wa Kenyans ũtuĩke reflected thĩinĩ wa ballot hĩndĩ ũragwetete ũhoro wa na no ũhutia kaũndũ kau data ya Kenya kuoywo ĩkahũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire atĩ na Dubai kana ũroigĩte atĩa mheshimiwa ũroigĩte data ĩrathongerwo Dubai ni kambuni ĩno ĩtagwo Apiero ĩno ya Mwende Gatabaki mutumia wa David ikoragwo maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo Dubai okay ona ĩno ya SHA nyamũ icio cia SHA na Convergence magacoka makanyita na Safaricom na kĩrĩa kĩratũma twarie maũndũ macio rĩ tondũ rĩu rĩ kĩndũ gĩtagwo conflict of interest okay ũngĩrora rĩu kambuni ĩyo yatuĩka involved na maũndũ ma technology na Safaricom na mũndũ ũrĩa chairman kũu rĩ nĩ mũrata wa Ruto mũhĩndĩ ũyũ wĩtagwo wakiri wĩtagwo Adil Kawanja ũngĩthiĩ ũnyitithanie maũndũ macio mothe na maũndũ mothe rĩ marekĩrwo Dubai okay ona ici cia Smartmatic rĩ mandĩkĩte nĩ merirwo nĩ igoti marekĩrĩa mahingũre server yes mandĩkire marũa on 22nd August no on 31st August makiuga atĩ matingĩhingũra thĩ nĩ kũ-interfere na intellectual property gwakĩrigwo atĩrĩrĩ tũngĩhota gũkorwo tũrĩ na contract atĩa na kambuni tũtarahota kũrora maũndũ marĩa ĩreka nĩ tondũ gũkorwo gwathiĩ igoti-inĩ igoti rĩa ruta onda
atuikate aca IBC ndingihota ku implement order no tondu company ya nayo ri manyitania nayo rauga ni ku interview na intellectual property iriku iyo tangihota kurwo ni Kenyans nikio turauga riu company no nginya yehere na tondu maundu macio mothe marekirwo Dubai through the nyamu ici cietaga cloud computing iguo maundu macio marekwo ni mohithanitio na ithurano kana hihi cio mohithanitio uguo yes Nonete IBC makiuga ni mara integrate data ira menayo na National Registration Bureau registration of civil persons IDs na passports ameruya moyo cio the ciri na office under the office of the president okay na no adwa no turamenya meno kora muingi todo dete no le tuga tijega ri vina example nyingi muno audit ile yekirwo na ni ya thirikari report ya thirikari ya kura Ministry of Education NEMIS okay no menye nigetha mwana andiko thiini wa NEMIS mwana ucio ni aheanire birth certificate kwoni audit yonanirie ciana 973 over 973,000 akwe million okay ciare ghost na ciaheagwo mbeca cia competition yes kuhitukira thiini wa data riu data iyo ri aikore ni kwota kurona ciana akwe million ghost itari kuo na ciandikithitio through birth certificate ti kuonania record cia thirikari ni njuru muno ni kwenda gwikwo a lot of forensic auditing ku clean up pure nayo no igateithiriria nginya ai guku kwa IBC na ni kwina time kwina kaida ga gwika uguo nigetha tuote kuhakikisha maundu maria mekiki manakikana kuu mbere ma 2022 ri matigacokerwo so na data itu no tuge ona yo dekere safe anyway data itu safe na niko ndiaure data commissioner yes ni ekwenda atwire niki igutuma etikirie information on Kenyans ikorwo e moko-ini ma foreigners yes na ikarutagirwo wira outside Kenya igure tutire handu hega kana agreement ire ya America sijui about ya ugima wa mwiri could be no erekwo quietly tutire kumenya ukuri twaregire no ikorwo no ningine aheanirwo secretary thiini wa system icio cia kiria cia riu makamunte macio riu Convergence na Apiero na Safaricom okay reke tuke ndeto ya kuhurana na ungumania tondu gaka ni kaundu kangi ona inyu muragwita thiini wa mung'ethaniro thirikari roiga mbare no niratwaithio na mbere na turona ica ikuhi gwicianire kiumia kimwe githirwo guo abitha a thirikari makirogamio wira hihi ni undu wa maundu maya marahutanitie na maguta kuratuika ni cartels na maundu ma ungumania na maundu ma kwenda kwenyereria muingi maundu macio matikurekererio mathie na mbere mweta mung'ethaniro ni murona kwina mbara genuine ya kuhurana na ungumania ndikiko genuine tondu riri riu hena igeria ona ngikoto tikinyete ho ona gutire ona acio marerwo matige wira ri iyo no thieta ni drama tondu riu ri no uramera matige wira ni Ruto ri riu uhoro ucio wa maguta ri na nida riu Kenya matire mamenya uhoro ucio andu aria mendete kunyitana na thirikari ya Kenya twaikira thirikari ni oro uguo ri ni andu a Saudi Aramco na nie mokire haha make presentation ngigwe njega muno itondu ria mendaga manyitane na thirikari company ya thirikari ya Kenya ira itagwo NOC yes national corporation ndaigwo horo ucio ri ndinjire kigoro ni mwega muno ngiga akethie njire president tondu kuringana uria mandariirie ri bei yari ikuruke to between 100 and 110 Kenya shillings per liter. Okay. Ita igwo horo ucio ngigwo ni horo mwega muno
Eto ndo tuaigire tukiara yoro hasla utaidia mama boga na boda boda ri. Ige tueka excited. Bini ndeciragia ati maundu maturaria ma boda boda ni kaundu twitikitie ngoro-ini citu. Kumbe yari itheru. Ngithie ngira Ruto ngimuhe rugano ruu. No ni twathiaga mucemanio etagwo Africa Summit. Okay. Washington. Niona diagirwo gukorwo ndi horo ni undu wa maundu mari ho menda guthie ngariririe ma etagwo Millennium Challenge Corporation from the House of Representatives ya America. Ebeca mahe menda kuhe Kenya cia kuhetukira riu etagwo Millennium Challenge Corporation. No ma condition ni mekirite ri ni nderite Ruto ndingitikira ndingi approved age. Okay. Ngimwira cha don't wa $8 million. $80 million. Yes. Okay. Ngimuria is that the reason tukwirwo ati nginya tutikari oro wa katiba itu anga ngimira no. You're not a banana republic. Okay. Akiona na musimamo very strong. Na ngimira cha kaba ora kaba beja yushikare. That is koloni mambo leo. Akwa ndo marauga tu ati ni undu wa besha tuambe tutigerere uhoro wa katiba yitu. Ngimwira katiba irauga besha kana cia muthemba uri kuri ikiingira guku no nginya igerere thini wa consolidated fund. Amarauga ati anga tuthondekiaga tuya mutungi riu twakorerie uhoro ucio githi na mbere. Ngimwira cha nikio gitumi ndetirwo mucemanio ucio wa Africa Summit. Wari mucemanio wa president na ndirikana twari na Professor Ndung'u tugithie riu tweku andu acio taundu ara mukuri ngimatwara kwi Ruto. Okay. Kawa-ini wake na agithie makimuhe presentation agithikiriria na akiuga very good njega muno. Akiyarwa yari twacoka Nairobi ri JB umarehe kimena sawa itu ni aruta wira ni no dari wori hata ino aririkana kwa na problem cia maguta. Ni ndaigua andu ara mari angigua this is an opportunity moka mateithie bururi. Ato ni ngio twi company ya thirikari ri riu ni ndoraga kaundu kahuthu muno tuoka guku gwituika kwina maundu ma Jamhuri celebrations kiki magithira tuika ni gukire thiguku Christmas tugithie kiria twacoka January ri niguo ndacokire kumenya he kaundu gathiaga na mbere. Okay. David D, chairman wa Economic Council ya president, another advisor kugetagwo Hassan Mohamed na Davis Chirchir no ari minister wa petroleum. Kichunguzo uguo ngirwo Dubai. Na kiroti marariria maundu macio ma maguta. Sibudorie na nero horo. You're in the dark now. I'm in the dark. No moka macoka ri ni matumirwo moke manyone. Okay. Matumwo ni president. Gure president kayo is it the same thing akijira the same. No moka mahe horo ri kwa tukati ni G2G. Ngimoria G2G no kayana atia. Kitekariwa ati ni negotiations ni advanced. Kabuni no yetu ADNOC ya Abu Dhabi. Yes. Na INOC ya Dubai. Saudi Aramco na diari ho. No ni maragiria kureho. Riu gwiciria ni nyona gatari kwira meru acio na one eka undu mendaga. Saudi Aramco marora the quantities iria Kenya irenda ri. Riu ati marero machina aya ngiri ri. Bakauga ndi karika biashara kanini muno. Twenda kumuhe ciothe. Riu atuika cia gutigwikwo uguo. Negotiations icio igithii na mbere ni mokie gwakwa wabici maito meri matatu. Gimahe some of my senior state councils who are experts in the oil industry. Na magithii no ningi bakauga giona agreement irarehe thina. Tondu ri aria maratuika ni kambuni cia thirikari cia nakuria. No guku ri matiranyita na thirikari.
tabojite o hanini tu todo ndenda twambiriria tugicokereria ndenda twatithie o hanini tu na no thina vena utwikiria ndumiriri gweta kaundu uria kiuria twina mheshimiwa Justin Muturi tugucoka thutha wa ndagika imwe tu. Kameme TV. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatunza watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi, uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Turiukaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagira thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagira nanie wa Hua Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV cikĩgera wega thinacara nginyagia thaa imwe cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmuka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo, akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya!
kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder, akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this time round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hihi una kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria rĩngĩ na tũgacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku o harĩa ũrĩ. Thengio mũno kũrĩ arĩa maratwandĩkĩra message kũhĩtũkĩra mĩtambo ya radio, kũrĩ arĩa maratwandĩkĩra message kũhĩtũkĩra mĩtambo ya TV, ciothe nĩ tũraciamũkĩra na ngatho. Imwe cia iria tũranyita, Njathi wa iria wĩ kũrĩa Pwani, ũroiga gũkũ twĩ mĩtambo-inĩ, Ciro wa Naivas Kubwa wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, thank you so much. Na Nderwo Mweshima ngũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩgoci. Meri wakwa Naivasha nĩ mwe warĩa marahurirwo tia gas magĩthiĩ mahoya. Dance Warens na Paul ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩguo mũrahurũkia baba wanyu, Ngai amũhe hinya na amũmĩrĩrie. Mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ wa Nyambura, etagwo Ndũng'ũ wa Nyambura original, asante sana. Na andũ aingĩ, Papias mũrĩithi wa Prime Curtains aratwamũkĩra kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Samina Kunako, asante sana. Charles Maji kũrĩa Fathi Kĩmende, asante sana. Nĩ andũ aingĩ mũno mũno maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri, nacio tũgagĩcoka tũgaciamũkĩra na ngatho. Na ona Alex wa Jamii na kuona nĩ andũ aingĩ mũno. Haya, twĩna mũheshimiwa Justin Muturi, mũtongoria wa kĩama kĩa Democratic Party, na ningĩ nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya na kora tungatĩte ikĩro-inĩ itiganĩte. Na haha rĩu twambia kwarĩrĩria haha mũtaratara wa G2G. Haha no ũkorwo ũhoĩ gũkĩra ũrĩa Akenya mangĩkorwo moĩ, tondũ warĩ Attorney General. Maũndũ maya nĩ mageragĩra wabici-inĩ yaku, na gũtuĩka watwĩra atĩ he maũndũ mamwe macokire gwĩkĩka ũigĩtwo nduma-inĩ. Yes. Tarĩu macio makĩanjĩrĩria kũu guothe gwekagwo na kũrĩa Dubai-rĩ, mĩcemanio yathire gwĩkwo Dubai. Kambuni iria ciarĩ na ũhoro ũcio mũno mũno nĩ ĩyo ya Abu Dhabi, ADNOC, nĩ ĩno ya Dubai, ENOC. Na nĩkĩo ndoririe yũria Chilchil Moka na David D na Hassan Mohamed, na harĩ na wakiri ũngĩ private, ngĩmoria ĩno-rĩ, ici nĩ kambuni cia thirikari cia nakũu gũkũ Kenya nĩgetha ĩtuĩke ĩno mũrauga G2G. Yes. Government to government. Ona ndio noguo maragia G2G, kamoria nĩ ndĩraigua G2G. No gũkũ-rĩ, where is the G ya Kenya? Wĩtuĩka atĩ agakĩ harĩ marenderia thirikari ya Kenya maguta na tũtirĩrĩhaga immediately for 6 months. Na rĩu thutha wa mĩeri credit facility nĩ ũndũ wa dollar, problem ya dollar tiarĩ na dollar cia kũigana. Rĩu andũ acio nĩ metĩkĩrĩte kũhe thirikari ya Kenya breathing space, nĩgetha rĩu after 6 months mũkarĩha cia mweri wa mbere weta ũrĩa wetandatũ, ũgakoragwo mwĩna
when a grace period ya 6 months all the time. Yes. So on the face of it, yaro rogu, amero rogu kona eneje gani ko taidia furuli. But then pump cost the price at the pump they are change. Now you know you need that information ala magete me ko le cost you okay between 100 and 110 shillings per liter. Gitwika wabit gitwika concerned mono gigweta nyamwino de agenia gimori ari uri goko ne mane mwa ga kaida gaka ne kega ne kega uteiria forori thirikari yari na pressure ya dollar now the pressure the dollar was putting on the shilling. Yes. Gimera no ni gire ashiori no marederia goko Kenya. Nyamwe yari very yari no kora muigi muno. Okay. After several meetings, na mati ni moka wako wabishi. Tugaikara ku tu mago tuko sometimes. Ako gari ali amena kuria kama lishana kuria ali ni nominate carbon goku ito yeta go OMC oil marketing companies local. About 3, what we get the maximum 3, or every of those. You don't know what we get. In fact, sound aram koma hora giro di mo wakwa obishi. Ne chiri na DVD. So matne ma di yega almost every now and then ma turaga Dubai. Na sound aram ko raru malaria na ori. Ni ha me hari ya Dubai Fujairah. Tiare the real ones kuma Saudi Arabia yenyewe. It is a Saudi Aramco trading Fujairah. Okay. Gekigare uri akore vroni go teide kali. Ke go teide ke but kila dati gibo giori ne ime to G2G. No company that we o company je siana ko uri yale. O company ko appoint ala mare market aka maguta ma woko. Kariwo lewu dirikari rokera. Okay. Tiga opportunity na ya 6 months. Diri haru agi dirikari rokera. Ego watu egere ka company Gulf Energy. Gulf Energy no egeta go Oryx. Nege ari haru agi ne ga tigala na dio ana tiari carbon datu. Eu etu ekaje ne mare ala mare he magutare ana ore uru ne mare market yes locally okay ona haga ti haro dirikari rokira actually ngo ndagaria kuria uthi kiru gyake ji ya hali ya mwena uria ne roneka ji ya mwena uyu niho turaga goko thire koguo ni ni ndajokire kumenya through my own investigations baadaye company ici ciatwikire ici cia guku ena andu guku kumbe makiarira kuria ri company cia kuria ciaragwo maguta marĩrĩagĩrwo company ici. Okay. No tondũ arĩa mara negotiate ni thirikari egwĩciria nĩ hoji ya guku Kenya yũkagĩra at least but otherwise ni maheni gũtirĩ handũ gũtirĩ kĩndũ ta G2G gũtirĩ G2G aikogwe G2G ri after twari kiekire Gen Z riot ya 2024 ukigena oro wa broad based company ya Raila ndia kigirire hau the part of the G ona igirire ni B eno B Energy ni one of the companies ile ku riu ona ko ni uri sage no irare ku B Energy is one of the companies ona tuika kajika ona ni G to tuika broad based okay no G broad based government so ya uguru ya igira ogenda kumenya rora marwa mara mandikirwo ni PS Liban tariki 26 mweri urathirire wetatu andikagira managing director wa Kenya Bureau of Standards Esther Ngari. Yes. 26 March marwa maciori
ugirora adora makoveirio ugithoma marwa macio 26th March mako mundu wa mbere ukoverio Opiyo Wandayi wa keri PS industrialization etawa Mukwana not the minister PS industrialization hege tubikia da gweta hau kuma hau ule na wata magitumirwo Kipto wa EPRA magitumirwo Joe Sang wa pipeline copy igitumirwo CEO etagwo Paul etagwo Ruto kamuraka kaigirire ndiko ka CEO ka Gave Energy okay CEO eyo Gave Energy CEO Oryx CEO na commissioner wa customs which this lady who has been made acting in wakere okay rito ya kere ho araf eka company kagi tirikana ndone dedeji keda kore tie kaheo ka kwa Kenya Petroleum Refineries Limited is a Nigerian company etagwo Aramshi kere ogira marwa masho dena copy ya marwa masho they don't need it. The other one ugi mukoverie marwa masho ri CEO wa B Energy ina akina Raila okay ori ugi mukoverie CEO wa One Petroleum yes ira ya Mohamed Jaffa na halewa carbon kage hauwo keo nitukabo acio nio makoveirio marwa macio ma na nio maugaga atiriri moraia metikirio gwikwo local inspection tondu ati ni undu ni history ni akuonania kira marathire alternative route kuma nja ya G to G yes kuga metikirio meke matingiahotire ni undu wa agency matingiahotire go source kule kuo there was no opportunity to do pre-shipment verification kugo moraia adwa customs na KEBS metikirie gwikwo because of certificate of origin ikirwo Mombasa na makoria gwikwo waiver ugikirwo locally urehete kindu goods ri ni urihagio penalty ya 5%. Oh yes. Kana $3,500 makoge eherio na ne mode dio wa standard makuodete marwa-ini macio libani yakuodete standard ya Kenya na East Africa standard 158.2025 ekuotheini wa marwa macio makoge ciothe ciekio cieke waived. What follows maroma mangi magacokire kwandikwo ri mandikirwo 28th aigo maroma mandikirwo MD wa KEBS maroma mandikirwo riu mandikirwo 28th 2 days later masairito ni Lee Kinyajui ni gwirire mundu akoveirio marwa ku the ministry on PS not Lee Kinyajui andikire Opiyo Wandayi akimwira metiki maguta macio metikirio ki na wako kwina salva nyingi na akauga you commingle maguta macio you can commingle with the existing ones either in wa pipeline matukanio so kwina excess maya maukaru mali na excess manganese excess sulfur na benzene na akahudhira twice the word commingle which meant nietekete maguta macio moke matukanio na mamage nigetha manyihanyie kire na akauga impact ya uhoro ucio ri ni kunyihanyia tondu maguta megukinya meri agira yakinyaga tariki 3 na tariki 4 Mombasa kuru rutu agiuga ati ni arahurana uhoro hugumaniari andu acio ni marwa official Lee Kinyajui ri karuga karandika kuri ndwe Lee Kinyajui ena akorwo na background ya kiria ya petroleum
Okay. Ni da introduce kweli ni mwana kita kwa Lagat 2006 akigania kurugama Nakuru town. Nagirwa is in the oil industries. To nonosho Lagat ale mujumbe wa Eldoret South au metema na biashara inashia maguta. Okay. Kwa maroma mali da mavoma girika na muru na background ya maguta ini. Nikiara hena na arera wapiwa ndai maudo. Okarora mana very technical. Kiriwa tiri Tiesta gari MD wa KEBS. The technical person wadi kamarwa maya wakuwa maguta maya matukani ni CS narade kila CS mwenzake upio wandai Okay. Alafu Ruto atwiri ateni arahura na oro hungumania. Okay. Atia achi meri ma maroga mio mawira ri. This is just drama. Okay. Na utire igire kwa tuka hebe saba cia korirwo manyumba ina 500 million. Na cio ni ciorire cia Railway State House kiura exhibit Igire he handu cia twarirwo. He handu cia twarirwo cia cokire kwirwo ne. Cia twikira tingane ndaiguaga story watwikire ati munene riu atwika na micemanio mingi muno na gutina mbia cionekete cia muthemba uyu ni njega cia kuota machu ona riu akulino marari kuire riu weje no marakionire cio mutu twa muthemba ucio tareke njũrie so na njĩra nguhĩ gũtirĩ G2G nĩ andũ maigana ona mendagia maguta from this end. These are oil marketing companies. Okay. Cia gũkũ Kenya. Okay. Na riu urore so iti monopoly ya gĩthondekwo tondũ nĩ weheria ũrĩa yarĩ open tender. Weheria open tender. Yes. Yaheagwo everybody all the oil marketing companies to bid to supply a given month. A given period. Yes. Iyo ni eherio, but instead uhoro wa thondekwo na kuuria Fujairah Dubai watwika area ni G no marenderia G guku no G ire guku ri ni andu atare. Okay. The kambuni local cio yaruta wira ucio. Ni the whole program ni ukora wa William Ruto ni uracokire kumenya tondu riri nito ni ndamu introduce kwa andu a Saudi Aramco ri ni meherio ara moka ri atwika ni merewo mweno wa Kenya ri tukumuonia ara mekuruta wira ucio gaf nigeru gaf ri jiwaga jogu ni ta herire ku is a minority shareholder. The majority area hau they haraigu muno na ikulu nikio kamuru kau getagwo Ruto ka getagwo ka MD ka Gov Energy. Okay. Nikio kaigirire hau we atiriri maheshima maundu maritu nditaigua ni waigwa ringi riu kwagĩa na handshake ya broad based ugienda kumenya thĩ mararĩ kuo rĩ thoma marũa macio ma Liban kambuni ya hĩrwo kũmĩ nĩ ũndũ wake nĩ kuonania is part of the G ya mwena ũyũ wa Kenya. Nĩwe warĩ wa mbere kwanĩrĩra ũhoro wa Nairobi Hospital. Details still ibuka wega. What was happening? Athirio cio mokire haha magoririo haha. Okay. Some of the directors makiheruganura bakoretwo makiharacwo magetagwo kuria kwa head of public service na makaheo maritwa maandu aria makerwo twenda muongerere ma director maya mari andu atatu umwe ni jaji wa court of appeal no uyu ungi nake kamura ke kambuni ino yetagwo Starbex. Okay. Tagwo Chebet somebody na Devki Guru ni matwikite mogererwo tondu intention bodine ya Nairobi Hospital na magetwo mucemanio kuria kwa Felix Kosgei mali maheo oro ucio ri some of those directors ni maiguire marakara muno makiuria makimuria thibitari ya Nairobi Hospital ya public ti ya thirikari ni private
urauga munene ni aheanite instructions ta riu Okay. Neo Felix okay ameria mutare mwathoma ni gukora gwe patron kimuria patron ni that is say guku but patron is the presidency. Jomo Kenyatta was also the patron. Moi was a patron. Kibaki was a patron. Even Uhuru was a patron. It is not. It does not give you authority. It's a very direct decision. Makirakara muno. Timarero no. You must do it. Ango ti oguo ni mo konyito. Niki mo kire makejere uro ure. Ona twanyitwe ke tunyitwo. Okay. Please go public about it. Ni mokire gukwira uguo. Ni moki maikarite makiherugano ra kuguo ora mati cietwo ki gimaiguira tha muno. To ndamarora ari amwe ni athuri akuru. Kiribure ure niki thikari gikoro na niki irenda kuma kwi Nairobi Hospital. Tukiaria nao makanjiraga atiriri peru oncology department kule Kenyatta Hospital ni agwire de mathondekagwo there's an arrangement mathondekire na Nairobi Hospital mamateithagie. Okay. Ukoragwo na that collaboration ya mathibitari. So makanjuria atiriri handu wa munene wa bururi arore maundu ma Kenyatta National Hospital na niyo the largest referral hospital in this region ya muigi aroka kuigira maundu ma Nairobi Hospital. No athuri acio amwe mari very bitter. Na igwe bakiuga riu ri ora guthii ni guthii umukire makijira na ni ona maheire statement iyo ngimera nyandikira ihoro ucio wega nigatha nyambe thome na nie understand nigetha tugatwike turathi kuhura munene andu athare kihoto makinyandikira rugano ruothe makijira ruo nugo kuhana kimanie ni ndi kuigirira oro wanyu the only thing gwekari ni guthiku nigo harada whistleblower. Okay. Na magi na bokire makijira ito kunyitwo ratwike ito kunyitwo kimera kawai munyitwo. Okay. Na nuonire no manyitiro immediately twari gya kwari uhoro ucio ri weekend yo nigo methagwo ono mwe ndamuhuriria akijira ni mathiko giri na guku Githii ngimwira riu ni urethwo tondu igeria cia heirwo wira ucio ri imwe ciao ni ciokire ikijira ni maheirwo wira wa gucaka athuri acio riu umwe wao ngimwira uria ndamenyete wega muno ri ngimuhurira thimu ngimwira murethwo uguo. Okay. Na murendwo mukome mukome borithi nigetha munyite hadafu Rika manyitirwo na weekend. Ni kwanyitagwo rete etagwo kamata Friday. Okay. Niguo gwathire. No etagwo tu kumaskia. Okay. Kumekera guoya. Ciati gutiare ona no igwite urathira mbere. So horo cio no wathirire riu ni wambire tiguthira wathirire. Gwiciare kwa bakohorerio. Ndwe mwici ndenda kwanirirwo. Riu tore twa mwanirire ri riu nikio ni ambire guthie gwicirie rungu kidogo arageria guthondeka njira ingi. Okay. No idea yari gucenjia structure yayo ya thibitari yo from being a company limited by guarantee to a company limited by shares. Okay. So the intention athuri acio ni maheire rugano rwaiu muno tondu amwe amwe acio aria matumagwo ni mamaheaga uhoro. Intention yari ni kugite na thina gutwika mbeca cia SHA ni irarihwo tuthibitari tari kuo arika tuthibitari twarehagwo na guku Mandera gakiki ukaigua marihitwo mbeca na nyingi gukira ira yarihwo Kenyatta maita ta matatu na gutire mundu uri wanyitwo nginya umuthi umenye ukigua riu ati nitwerwo turahura no horo wa hungumania maheni matheri duale aria wabici he mundu wayanire wayanire record cia tuthibitari tu nikiatari ajito guku nigetha moke ma approve kwa nyamu icio cia SHA kiki na riu
approve ikoragwo kuria Dubai system no nginya wambe report ikamba gutumwo Dubai nigetha na niĩ nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ a kũu gũtirĩ ona cia thibitarĩ itirĩhagwo matambĩte kũhũra thimũ State House makahũra kũu nĩgetha igatuĩka okay acio nĩ marĩhwo arĩa angĩ acio kemeterere rĩu athuri acio amwe ao nĩ manjĩrĩte ũrĩa kwendagwo rĩ kwendagwo thibitarĩ ĩngĩ yũka rĩu madirector moka metĩkĩre macenjie articles of association ituĩke nĩ a company limited by shares nigetha in the fullness of time mbeca ici cia SHA cio nĩ handũ ha kũgeragĩrio handũ atarorio ciũria nyingĩ rĩu ngĩtuĩka nĩ kũrĩhirwo billion Nairobi hospital gũtirĩ mũndũ ũngĩũria Nairobi hospital yoneki tondũ stature yayo ĩrakĩonekana ũcio nĩguo warĩ mũcoro guo nĩ maũndũ mamwe tũtiahotire kũmekĩra thĩinĩ wa statement itũ no tũtiarĩ tũngĩhota tondũ rĩu aya amwe nĩ kwĩrwo meragwo ũhoro ũrĩa wĩkuo plan na kĩo ndĩrauga gwĩciria no marambire gũthiĩ thĩ kidogo tondũ gũthiĩ ona thũire mwanĩrĩri rĩu ũhoro nĩ ũramenyekire gwĩciria marĩ harĩ kaũndũ kangĩ mararuga hihi tondũ nyingĩ irĩagĩrwo kũrĩa kĩrĩa Nairobi West Hospital nĩ kamũrũ kau nĩ kamũrũ ka Ruto Jayesh Saini acio nĩo marĩ nyamũ icio cia SHA takaga icio ciothe nĩo makoragwo nacio tareke gwete kaũndũ gaka nĩ no he mũndũ ũngiuga mũkĩũgĩrĩria ungumania ona inyuĩ mwe selective mũtiroigĩrĩria ungumania hihi ũrĩa ũngĩoneka kaĩ ũhutĩtie andũ arĩa mwenao thĩinĩ wa United Alternative Government tondũ president aratwĩrire mũtongoria wake wa DCP ũrĩa mwenake thĩinĩ wa mũng'ethanĩro Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arĩ ũmwe warĩ hamwe na cartels thĩinĩ wa sector ya kahũa ndĩciria Ruto nĩ ekũgũrũka nĩ athũkire mũtwe ũrĩa ndirikanaga rĩ we mwenyewe nĩwe waheire Rigathi wĩra wa ku streamline sector ya kahũa ya macani na iria na kũrana na njohi cia kĩrĩa cia ibango niĩ ta ĩnji nĩ ndetagwo mĩcemanio select ĩrĩa ndĩna input either nĩ watho ũrenda gũthiĩ gũcenjio kana nĩ regulation ĩrathiĩ gũthondekwo ndetagwo a few ndiathiaga yothe tondũ maũndũ marĩa maingĩ mamwe nĩ operational they do not require input ya AG ũrĩa njũĩ niĩ rĩ Rigathi wĩra ũcio nĩ yawoire na njĩra ĩmwe ya hinya mũno na nĩ ekire mĩcemanio na nĩ ũndũ wĩkaine nĩ arikire mĩcemanio mekaga kũrĩa nginya Meru na maũndũ ma macani maũndũ ma kahũa na in fact benefits cia maũndũ marĩa ekire rĩ nĩcio mũthĩ arĩa andũ arĩmi a kahũa mararĩa ũmũthĩ ona andũ a macani tiga rĩu nĩ ũndũ ndiũĩrĩga tũngiuga ako kweri Ruto nĩoĩ eka ũndũ Rigathi ekire koru rĩ katingiarĩ thĩinĩ wa impeachment tondũ impeachment yonanagia maũndũ marĩa moru ekĩte nĩ kũrigana wariganĩirwo atĩ nĩ yarĩ thĩinĩ wa cartel ya kahũa na macani kwanza niĩ no nyende kwĩra andũ arĩmi aitu a macani mũno the last payment ya macani ma Kenya mendirio Sudan twarĩirwo nĩyo nĩ yarĩ ya mũico $37 million equivalent to over 4.7 billion Kenya shillings that market nĩ yorire nĩ yahingirwo ya Sudan twajia ũkora Ruto manjire gwĩka na kĩmũndũ gĩtagwo Hemeti komanda wa RSF militia arĩa maroragana na kũrĩa Darfur thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩu ya Sudan ya General Burhani yaugire matingĩ trust Kenya koguo rĩu ũngĩthiĩ kũimagine rĩu rĩ ko no tũrendie macani na nĩ wamenya ta rĩu hena macani onagia rĩu no makwamĩte harĩa Mombatha ko thoko ĩno ya Sudan ĩho rĩ
arimi etu amashani ngire matigire no magirona kanyamu Okay. but ni oro hugumania wa mwena wa United Opposition ri no nyede Ruto onanie with evidence. Okay. No this wild allegations yake akiro handu akauga uyu ni ari matoke uyu ngire ari akaki ukaribona ni anyihirie giti kia president gituika ta toro wa wana ndugikoro president ugage ati Rigathi he mahitie kire thini wa wiroci arutaga wa kurora cartel cia kahua na macani na iria utire. Okay. Na nitu kwanza mwena wa iria Ruto ni augite andu ni makaheo guaranteed minimum returns. Which has not happened ginyo muthu. Okay. Na nitu ikire ru marenda gwika marenda medie new KCC to matagetete migunda the land ya KCC. And that's something we have to be very careful about. Ito ara macho mothe ito William ni ati utwira ati anga kwina ki kana ki ure witu ina maitiari surely. Okay. Toto gitwaro igotini ka twiro tukandike statement. Okay. He kiuria kiroka na mundu araiga rimwe nyonaga kamufingaga project cia thirikari o uguo for the sake na koria for example mwe record ni mukiregana na Nyota Fund yet hili amole thirikari ni mweraneirio horo wa better bottom up economic transformation na Nyota ni almost like a version of bottom up. Gwishia mundu horia kire kiule gwishia andu atanyitete wega. Okay. Ithu tutie twauga Nyota ti njega na no njuge. Okay. Uhoro ci wa Nyota ri etagwo National Youth Opportunities Towards Advancement. Ni arehirwo thini wa cabinet. Okay. Tiati ni kaundu karajirie riu. I mean, document cabinet more than 1 year ago. Na ni juu uhoro ucio wari kuo. Yes. In fact yari yagwo ona mundu wari no uhoro ucio ni Ababu na Mwamba. Dio ura wacokire uhoro ucio keherio ningi ugitwarwo gwa cooperatives. No ni ugeri Ruto arutaga mawira ri arenda na scheme ciake cia uici. Ithio tutie twafinga Nyota. Okay. Ni kuga tuga atiriri maundu maya ri riu ni roni na tukaria nie nawe tukaria Girisio 2022 ti beta cia tuhu ni tukaria to ni roni ro kuma World Bank. Okay. Tuga atiriri surely tiga maundu maya ma drama ati rumire guku ni uthire Garissa ni uthire Githumo ke utwa kukua president kuma Nairobi kumutwara na ku ki ni besha irahuthika. Okay. He bata kweri kau kaundu kuyana ngiri 22 ri ona PS twagithia a launch na muthenya umwe ha Nairobi no horo cio thire na itoke itwaragwo ni other administrators. Okay. Itoro ri besha ira kwathe iraingira thimu-ini riu ni uhoro wa guthira ati president na thire ningire ugakora ni guthire ceremony tari ndo ni yari Githumo ona ndungiamenyeka ni Nyota iyo yatuika na maundu ma broad based ni arikana Oburu akiwa power deputy president we are not after you are Joe we like you but we want power no Nyota irahe no ndio ni uhoro wa Nyota muthikiria witu ri no nyere ku demo. Okay, kogo inyo mutina thina na Nyota ni muvango rira. Okay. System era heano ni National Infrastructure Fund nayo. National Infrastructure Fund nie de muturi de mefigete muno de na wane ke mwashi todo riri to a good chapter in Makatiba on public finance, chapter 12. Era irete maundu mo thera kwagirwo uthondekwo. National Infrastructure Fund uri ethondeketwo ri guko na company kwina board
na kwina council bodi no ne area ega menya ne what is commercially viable ku invest mweheria oversight uti yatwikane une board na bodi no ukora nginya private investors mukendia shares ya thirikari ino Safaricom mbeca icio igaikio ku mukendia cia Kenya Pipeline na iria nakura kungi igaikio ku ne mbeca cia muingi those shares ri irari cia muingi ni cia taxpayer no mwacieheria kuria irari na muingi urari na control through parliament na auditor general's office mwachitwara into a company board of directors then you might go there kugari with this we can invest ni commercially viable kari what really mwedia shares Safaricom mujoke muige beca handu timuka invest handu hage emugikaro amoro muge Safaricom ni more viable commercially no beca mugajokia naku okay nigire chapter chapter 12 article 206 yugaga atiriri beca ciothe iraingira thiini wa thirikari igerere consolidated fund tondu yo ni njira iria ikiuma kuu ikwenda through an appropriations act approved by parliament beca ici ciarutwo kuria muingi-ini ri aria mari mbere itu ri taru wedie Kenya Railways is one of the parasitos targeted under that Kenya under the other law, the other GOE, Government Owned Enterprise Act. It's one of those ones. Surely investments our forefathers make, my investment the Kondu those organizations iranaga through taxpayers. Kenya Airports Authority, Kenya Ports Authority. Moke mwekire besha Kondu kuge atika kakruvu mujoke mweta imoru kuma Dubai na Google kana kula kuge nyo mari ikaraga magacha go tutiko invest kuria ne beja citu okay bunge ni eherio auditor general ni eherio control budget ni eherio ati na se okay surely kai Ruto ri na ni godire ugire ni onde mefigite muno to Ruto arenda gwithondekera ka treasury gake katararo ni muingi tondu muingi uroraga through institutions dauga bunge na auditor general na control our budget urora mandu ma withdrawals na kila kimo na muthemba ucio koguo Ruto uri areka ri na nyamu ino na andu Kenya nzi magacoka ni makamenya thiga kauri daugaga uyu akatagetia athondeke kiti ya 5 trillion budget ya mwaka uyu uroka ri is 4.3 trillion ethondekera kakiti kafadi gake tino ri na riu andu aya marathi ma director mau marerwo ri no ni maki advertise ati ni andu ma apply uti mundu ko hewira ku Ruto ataugite ucio ekirwo ucio nigetha aikira kuu no riuga ekira ndaiguire Jumia mwena guku ano Northern makiuga ati riu ati ange gwithu ni guku ya mai anga ni guku ya riu ati ange tuku ya bara bakari gwatiriri nyamwe ni riuga atiriri company board of directors ya company ino ri ni ka designer what is commercially viable yo magatua de kutogo ko invest iwa jumari oro ati ati tuku ya mai mai ni ma commercially viable yet oro wa mai ri is something thirikari yagiro ne weka is a part of social responsibility ya thirikari yothe ti oro wagiro ko dirona guo commercially ito thirikari yothe thirikari thuragwo nigetha heane services social economic services mai fara tibitari githomo na wagiriru na wagiriru wa guthi na mbere wa society na individuals uguo ni iyo ni de mevigite to rejwe ni darora na ni ru ni gire uyu ni mundu njui uyu William uyu
hapana utimundu wakwirwo ati ayokite fund ya 5 trillion we ukinina bururi uyu no ni akiuga ati Nairobi county akimariria last week akimera ati arahurana na kateo cia land grabbing huko Nairobi William Ruto hiu karigo na gaigwa ati ndoni MCA makihura he ku ngirigwa aya handu mathi kigire na brainwave okay kandu mathukite mitwe ukahurira Ruto ati niagwa ni arahurana na land cartels na igite Nixon Koriru hari PS wake Ruto ndaratwira uhoro wa mugunda wa Kenya Civil Aviation Authority hari Western Hotel weri how did he acquire it okay no ratwira ati ni mundu wa Chiroshi wakire wa kwendia mugunda utari uko Gongu Forest ni Ruto. That's why we recommended Ekeoria university na ni aro wa igoti-ini na Chiroshi tikura wa tigute wa the no wakire kwa evidence ni witnesses matwikire compromise makiaga guthie igoti-ini na amenya hena kaundu kareke ga guko Gongu Forest already na katiaro mirirwo Senate matwite mari na kikao mari ya guthie kuria Masai Mara Transmara ni undu wa mukawora wa Ritz Carlton mahorirwo thimu nie ndi na information hiyo mahorirwo thimu ni munene wa NIS chairman uria senator wa Mombasa mahorirwo thimu makiro matiana uhoro ucio matiathire makanjire okay niturona maundu mara marathie mbere haria Karura tuguchunguza Ruto akiuga ati ni arahurana cartel iriku he is the leader of cartels himself. Okay tareke turikie na maundu meri muheshimiwa ni muragira president giteo ni muramwikiria ciugo itagirwo gwikirio mutongoria wa bururi na mwambiriirie na mheshimiwa Gachagua kwaria horo wa matu riu muracoka mureheriria karau niki kiratuma mukiage kuhe president giteo kiria kimwagiriire gitio gitagwo na githungu respect sure is earned I mean no president eragwo aheo gitio ni undu wa wabici iria anyitireire yes no agone ni omire ku wabici iyo na ciiko ciake ri itu ali yakuga ati akandonga ni mararia marite matoke muno tenga reduce keke so no mwana admit mutira he mutongoria giteo is that an admission really I would respect the presidency no Ruto Ruto doesn't deserve it he's already in the mud he likes augeti atiriri that he will spend 1% of his time responding to us 99% ya Ruto wera he seems to spend 99% dealing with us responding to what he hears we are saying okay uli betondu maruta ugedi uthikirie ugwando chimari ri it's not worthy your comment no dwa hari itikire ohetwo ni muingi na ungikoguo ona mururi akuria ai ekwiyuria aya mundu ucio ni kiri atana comment uro ucio ndauga itondu no ukarigwe kona kae no agikona ake aigua kaundu haria ri aigua rumors maundu ma bloggers gossip social media ni wabere kwaria so igiri kwaria maundu ma Ruto mari ajui ona andu no mamake kana ni we president okay tondu pettiness ya kiria ya to gossip to very petty about people very mamona by the way tuweka campaign ri Ruto auga atiriri eraga Uhuru bwana president wacha kutisha sisi tusinitishe mimi ati ulikuwa nataka mtu wa kusaidia nilikusaidia sasa umeshikana na hiyo mganga hiyo kitendawili
Gitimu tuko kogu. Okay. Ako tatuire mundu ucio candidate ucio waku ri. Akwire agatiga kujiapisha lini, agatiga kukura leri ri. No Ruto uyu. Okay, ndarikana uguo. Ndarikana. Sure. Koguo ri. First of all, takora ndo mana anake aya nini ri. Ara matura mathiuruka nake muno ri. Na maigua akiari uguo ri. Nike gwiciria no mamure mothe matira no mamuhe gitio. Joma kiwe he belongs the same that league ya kuhana uhoro uguo. So uguo no etekera gutire horo wa itio ne gutire mwena yeri ne tagwa rauga. Riu ri agoro we mwenyewe ndaraheana gitio ri. Ndangi expect ya heo. Okay. Koguo nigetha no nginya ikorwo kwena balance. Na kuga atiri kuga hano ngamutu hano kana kigire mutikiheane iteo mwena-ini wanyue then tukoro tukiaccuse mwena uria ungi niguo taraheana iteo no at least inyue ni no tariu you rise above uria kwera gwate where they go we go higher itariu ithuiri yes ni tariu niiri nyenda ku point out mahitia maria Ruto ekaga okay muno ngoro hungumania okay kwaga gutuika mundu ungitihika ungiaminika sorry okay tondu Ruto eguka kwire twegweko iyo ne gwikira budget ni na ni amenya ndari na intention ya gwika uguo arauga kwena iriko nyingi muno cia maheni okay au ne okoragwo ndienda kuga kana ni arite marigu kana ndarite na ngenda kunywa murusiki no wega no ni irio cia Kenya okay riu joti mauru igikorwo na munie haya teke tuli kina kiuria giki mundu ndeka kiuria giki kuma Miru na aroria tatuire kana ni mugatunengera one candidate wa opposition tondu riboti ikoretwo ikiuga muingi-ini mwe hamwe no keheri-ini nitakwina ngucanio hapa na pale no nyende kwira mundu ucio oria kiuria kiu ati ndagakorwo na wasiwasi tagwo Frank Mwenda Mwenda Frank yes no nyende ndimwire kina ndagakorwo na wasiwasi no nginya tugakorwo na candidate umwe flag bearer tondu nitui kwa gwika uguo ningi riu nituthomete na history bururi-ini uyu atuzikuniri guthie kundu kungi kuraihu o Kenya ino tungia gwika uguo bururi uyu wi handu horu na tondu nitui giti giki uikario ni mundu umwe at a time yes riu kwaga ugima wa kumenya uguo ri ni kuonania ona ithuĩ tigukorwo twina wathi the being listened to by anybody okay but I can assure no ndi mwe hakikisho nie ni njui na mukuiguanira not tireu uguo timing gwiciria tireu okay tireu tukwenda twambe tuthumbura Kasongo uguo kidogo ni getha ikare oro jo na muthumbura muno utuika tutiramuhe candidate tutiramwira nu oro jo na muthumbura muno ni tukwenda thumbukange gwicia no kiorigigie gugane oro jo ni ratuma mwire ure unyihanyiha nini no wega twenda thie na mbere ni getha acoke wabici arutire andu wira okay ino riu taru muthe na kura githi tiriko inya no waigua ni president kura uga kiruta wira wa muthemba ucio toko ni kurora maendeleo turonire andu kura githi makiheyo mbeca nigetha maroke micemanio surely okay nie uria njui ni tukaiguana na formula ni mureciria ni riko kana nayo mugetikaniria hindi yo yakinya formula tugetikaniria ndui maundu ma formula ri na witikania ri ni they go hard in hard either through consensus okay kana tukirore tuge either preponderance of issues okay
niki kironeka ta kirakua uritu munene. Okay. Na tone tuwe kamwe tuwe Ruto no ende tuwe kuiguana. Okay. Either gutire anybody, any leader within our united opposition or united alternative government otoyo uguo. Okay. Ruto kira agenda muno ni kuigua o mundu ni arugama agikena muno agimenya ni uguo ni acoka na bururi naguo githira no bururi no guthira ogithira. Okay. Tundi maundu ma turaria tari Uhuru Kenyatta turamuonire kuria Kirinyaga hindira kwena mathiko, so he ndurathie na mbere kana yari o coincidence ya gucemania mathiko-ini? Iyo yari coincidence, although ni twakiaragirie na onake ena kiria ena concern ya gutuika no nginya ithue tuiguithanie na turute mundu umwe. Okay, okay. Hau. Okay. Hau. Na ndarauga ni uyu. Arauga inyue. Ndariho. Arauga inyue no nginya twaikarire twathi hau gutu. Keheri-ini kidogo tukiaragia. Okay. Na ithuothe hau ndariho Rigiji, Kalonzo, Eugene, Martha na James Orengo. Yes. Twari hau na tukiarangia exploring the needs of unity. Okay. Na tukarora haria bururi uri. Tukona kweli. Ne mwagire mucemanio after mathiko hihi handu uguo keheri-ini hau ku kana no ha muingi ni tuonire aja o ni hari na handu hangi ni hau thiini tiharia kiria haria twari kiria tiga uguo. Okay. Twaigirire. Okay. Na hau andu twahingirire. O karau gukona by election na andu maroiga mwahotwo rukarau mutikana twire ringi ati Mount Kenya mwekuo at like this is the ultimate test. Do ni to ere ushiro uri hau gari jugia kwemenyerera nyamwero guga ya ID card na backdoor access. Backdoor access kwanza ni ojoru muno ya system ya IBC. Na my main worry ni riri Kim's Kid no issue. Okay. No issue. No hario kaundu ya shiria. Nyera we maundu macio nyera gukorwo nyera gukorwo na options cia mithemba. Turamenya Kim's Kid ici ni interfered with already. Oh, already. Okay. Na hena watho nitukunindi kaundu ya iria gwe ni undu ndiaka process in my mind pole. Okay. Kura cia mwananchi fairly utiri undu ungituma mundu supported by William Ruto ahotane. So muguthi jointly ona nginya kuria Mbere North. Okay. Is a point we want to prove. Muguthi jointly or karau kana inyuothe muikia kiharo? Acha tutingithika wikia kiharo. Okay. No nginya tuiguithanie. Okay. That's good. Whichever party uria kaiguithanirio. Okay. Na nie digiera ko front any candidate. Okay. Yeah, just to do, because I feel happy my colleagues allowed me to field in Mbere North. Okay. So nionete kia mwahoto o karau Mount Kenya egukorwo itumite ndumiriri ati ndiri eherera President William Ruto? Uguo niguo Ruto agienda. From where you sit? Uguo niguo agienda. That message yo ni agienda message yo agihothana kuuri para agitura ucio uri ungihotwo mundu wake agituraga nake ndege-ini na ngari-ini kundu guothe akiona akimwonanagia ngene mona hana trophy ona ne tariu ni arathie Embu ti go celebrate gite kia MCA nganake na agathi mweri anga 25 ka 26 mweri uyu itondu
tu nä tå tå maå ndå rä u akinyä president acokete hau thä akä hotana å karauma hata kwanä ra å horo hata gå thiä kanitha-inä kuu gå cokia ngatho maita ta 10 nä getha andå mamenye mamå igue koguo nä kä ithuä tå nä tå ä å horo wa mwana inchi nä tå ä ndakä hotana rä u koguo nä tå gå rora harä a teknolojä-inä nau nä tå concentrate na tondå nä tå ä arä a merutaga wä ra å cio rä nä njå ä no rutaga wä ra å cio wa gå thoga teknolojä sawa nä tå ä nake nä tå kå må thoga tå kå rora gå gå thiä kå ndå kå gwä tagwo karau tondå rä mwe njiguaga gå kä rwo andå aitå nä mete tå beca inä maheagwo tå beca rä ngä magagä thiä kå rä a gå tarendwo no tå gå ikara tå gä cåthagä rä ria Mheshimiwa wa thengio muno nä gå korwo na ithuä rå cinä rå rå å ngä enda kwä ra andå arä a maratwä rorera na maratå thikä rä ria atä tå kä rä kä rä ria no njä re andå aitå makorwo na mwä hoko nä tå ä nä mahatä rä irio må no nä maå ndå maingä maå ndå ma thukuru maå ndå ma afya na må tå rä re no bå rå ri å witå nä bå rå ri må rathime na kä rä a twä na bata kä rä a tå renda tå no kå moria twä tä kä re tå gä na å tongoria mwega å tongoria wa kåhota kå rå gamä rä ra bå rå ri å witå nä getha andå mahote gå thiä na mbere na njä ra yagä rä ire. Thank you so much. Thengio tå kinya hau mwä roreri witå tå gagå cokeria ngatho må no nä twamå kera ndå mä rä ri nyingä må no ciå ria nyingä imwe nä cio ndakorwo ngä å ria Mheshimiwa na nä tå kenaga nä å ndå wa ngwatanä ro ä no ithuä reke tå kwendithä rie må thenya mwega kiumia gä kä tondå nä hä ndä gä akä ambä rä rio nakio gä kwagä rä re tå cemania rå cio mä tambo-inä ya Kameme FM. Asante. Thank you. Kameme TV. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩyo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV,
ino ni tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megie ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megie ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megie ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya